Ate ndoire na ruo ni uhundu wa wira waku aririkana kotoru boru jetereire njigua atiriri muru wa ithe witu thutha akwa muhunjiria akinyite ha ni godi sawa kiajikite ri ni ndiganagirwo ni tumihari muno batando ni mathikiririe ki ciugo no rumaniririo uria ciugite no ndingia uko ni njui cibao ciganona ndukane muthuri uria murata witu ucio ari cia ni kwihirwo asa ucio muzito akoragwo ekuo ni kwitikia yes uko salama all right ya Ngai nĩ mwega hindi ciothe na hindi ciothe Yesu nĩ mwega na noguo atũire atarie na ndegũcenjia yes na ndagarũrũkaga na huo ndio mtindo wake yes good how are you good afternoon good morning good evening na thimũ nĩ cokete gũtutha tũrĩa hĩnju mũno we are very sorry tondu ũrĩa nciĩra tũrahũthĩra ĩna mazoeano tũtikoragwo tũrĩa hĩnju ũguo in fact mũngĩtua na mũngũka ground mũngĩmaka tondu mũigaga ndĩ mũkuhĩ ai tena kama ndĩ mũkuhĩ akona height no ngaria ndoro yeah like you nigga how are you peoples good to see you muthenya muthaka muno na munene Ngai witũ tucokia gĩikaro-inĩ gĩkĩ tũrarĩ muthenya wa ira na nĩ tũroigĩte nĩ tũgũka nigetha wa mbere tumuririkania ati turi o guku to muthi to rucio ona to matuko atatu reke ngwire nginya makiria ndomenya ciugo icio cia Biblia-inĩ Jesu nĩ atumanĩirwo nĩ atumanĩirwo nĩ atumanĩirwo kĩende kũguoyohio nĩgetha ndakahutie haya Jesu nake agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ thiĩ wĩre mweyo nĩ gũkũ mũthĩ rũcio nginya ndĩkie wĩra wakwa nĩgetha thiĩ kũ Jerusalemu haya koguo ciugo icio nĩ ciugo cia maandĩko-inĩ weri nĩ aya maguoyohagia andũ at an early stage nĩ ũrĩa tũreragwo kerwo wezi haiwezekani nĩ wega gũkirithagia mĩario ĩyo nĩ arĩa makoragwo na plan ya kũthũkia kĩndũ kĩrĩa kĩnini gĩtarĩ kĩega mũno na ndamba gũkĩra gwĩkũmithia ngũragia ingĩrotokete nyambe ndĩkĩkanje nĩ ũrarotha kĩroto kĩguo ngĩndĩroria ingĩrĩkĩtie kũrota ũguo ũgũtuke nyambe ndĩkĩkanje na niĩ ndĩ harĩa ndĩkĩirie ũguo nyambire gũgĩ-silence na kamata hiyo shingo tarĩu ingĩrota atĩ ngari yakwa na brother yakwa ciũrĩte we noma kanjĩra kĩu nĩ kĩroto gĩa gũthiĩ na rũĩ kana nĩ kĩroto kĩa naku iyo nĩ noma ndĩgĩkanjire hau iyo nĩ noma ndũkũnjiguaga turatiganĩrĩire atĩrĩrĩ nĩ mũkũndorera kuronomita ya mahoya tondũ tũratigĩte nĩ anga ũngĩona ũguo ndũnokĩra nĩ njũkĩrire kwĩria wale mabeste matingĩreka ũkome no mũhaka onawe ũkorwo wĩ rada okay that is good yes ũtukũ ũraigire atĩa ndaire wega haukuwa na bugdha that's good yes ni na niĩ ndiĩ na ũru na no agĩthio nĩ Regina David Mena Gladys Maina ndageithĩka mũno yes na nĩ akenu mũno yes marori are you coming ngamera atĩrĩrĩ we are here we are here tell them we are also coming to the studio we are here yes no na studio no turoka no ti ũmũthĩ yes tũroigĩte Wednesday ĩrĩa ĩroka yes next week oh yes yeah rĩu niĩ ndikĩreirie ũru na Ngai nĩ akĩmenyereirie ta mũtugo na nĩkĩo twagĩcemania haha gĩikaro-inĩ gĩkĩ once again wĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria Mwathani ngatho nĩguo kwĩ angĩ mokĩrire na rũhayo we ndũrĩ na ruo oh yes kwĩ angĩ ona guoko matirahota kuoya we nĩ ũrahota kuoya nginya magũrũ twĩna gĩtũmi gĩa gũcokeria wega very true yes rĩu rĩ niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno yes why are you so happy na korwo no kũheana ihinda rĩa kũruta ũira no ndute ke nguhe mweke ũcio no ndute mahotanire na mũira atũnua twao koguo mangĩtice maheane ihinda rĩa kũruta ũira nĩ ngũruta ũrute ũrute rĩu rĩ ona maheana nĩ ndakũhe nĩyo ndoiga nĩ ngũkiugaga na niĩ nduĩke part yao aca we ndũrĩ mwĩroreri nĩ wega rĩmwe kwĩheaga hinya mĩena yothe noguo no mwĩ mwena ũyũ rĩ
he nita president nita CS gwitwa ruku eria guthie kuria Embu akiaria na raia ri akimera na turahoya thirikari ikiona nona akirwo deputy president, my friend, you are now the government. You are now the government. Jaribu sasa kuanza kutoka mahali ulikuwa, ujue sasa wewe ni CS. Wewe sasa ndio raia wanaona ukiwa serikali. So waambie vile mtafanya. Haya. Si unaomba serikali. Tunaomba serikali. Haya. Twetereire mutuhe ruga na baruthi arekererie ushuhuda. So karibuni sana nigetha mugituhe rutha nigetha ndimuhe tu ndino horo muhiu moto ndino horo muhiu ni ndino 411 wena 411 cia ndeto ici no kona cio kana ukoro tari no thino no koragwo riri ni cia nginyanirio kana ndina tokoro gucigwira haha kana ukorwo ni ucio no githi ni Penina Benjamin Mpora ako area. Mpora, how are you? Area. Jambo. Ona keni arenda kuigwa 411. Tu ndahuragira my kazi neja wa bururi. Ndu ndamwiraga 411 kana 911. Aria marahanika base. Kana mabeko hanika. Ndamwira kanyau kari uratigite ri. Konekanirwo. Twina tungi tutatu. Kanyau kau keku? Riu no menya gatia gikiri ati ni gathongire ni undu wa gukura. Wega tumai. Ni nigatha ngikare nginywa tumai. Niguo. Yes. Riu ri. Ni wega twire andu aya. Tondu kwiragwo atiriri. Uhoro nduigagwo muno. Na rimwe na rimwe ri. Ni geragia kurigwo Ngai arutaga wira atia. Na njira riku. Njira ciake ri ni nyingi na itire ithimi. Tumwetereire imeidia no ceni ri akauma ri Turukana. Niguo. Umwetereire Turukana akauma Mount Kenya. Rimwe tumwetereire imena iguru ri akaima nathi. No menya guothe ni gwake. No guo. Yes. Penina Benjamin ri aroiga akoretwo agithikiriria ground. Sawa. I listen to the ground. Very well. Oh yes. Yeah. Andu aitu. Kaba itu mwirema. Yes. Ati guku muno na turangite. Abishai City Gardens Malindi. Turorete kuga uhoro. Kwa heri bye bye. Turorete kuga uhoro. Kwa heri bye bye. Tondu kuri andu marakuire uhoro uyu no ritu. Uritu nginya ithio turambia kumaka. Bikanu nona uhunjitie kihunjio andu makoimira kuona kadamera atia. Kori ya assistant pastor katumeriri atia. Tondu riri itaki ndona uguo. Tugiuka guku ira. Utira hari oguo. No uguo turugamite haha thaa ici. Ni ndi mundu mumaku muno. Twire. Na makite tondu. Yes. Mugundo uyu rai na eka 37. 37 acres. Kenge kuyire thiri. Urari na eka inginenge eka 37. Horo cio ndawikira muko. Wekira muko ndi horo cio? Niguo. Na mundu wina mafungu ciria ni ekuona wega. Ona keni arona namba icio ni cigana. Tugiuka guku ira. Ngai arakinya mbere. Ni rwimbo ruria rwa muthuri witu turata. Kinyaga mbere. Kinyaga mbere. Na uguo turarie turugamite haha. No ndangathe ati andu aria marikitie kuriha kindu gigwitwo hamwe na aria mari savete aria mari savuo mothi ni aingi gukira mugundo uria tigarite ni aingi aria mabukite gukira party ire tari buke because out of 37 acres tutigetie eka 13 na eka cia ithatu eka ithatu cia kuona mundu wi haria ngari-ini ngari ya mona haria yes ngari yo ri ina mundu umite Mombatha egukite kuonera murata we Germany moya ithatu matukorwo tutigetie 13 acres muthenya wira turatangathire haha turagweta andu ta Karo na Karo ni arutire maguru ngonia hoi ni ararihire Mulisabeira eka inya kuma kule Dubai na roira ari hakash na ni aigire deposit hwai kogo Karo thank you so much Faith aigire deposit twe haha congratulations ari si kuma UK W utikore kiale to rege ari si W kuma UK nake kunyira cia keigire marato witu nake kunya cia kashigana tatu haya matha ni tukwarite nake handu nyuma bengi hau matha ahurira
matha ni uri roete inya oimire Dubai ke guthomere uri akiri atiriri ni anyenderia guoya na maritwa tariu ukirora Kazakhstan na Abidjan tutiracigua tene no president ni aciwe na agithii riu turera president witu anga ni uma Azerbaijan iyo ya wataka na iyo ugako atiri pata meru Kazakhstan ewe gerabita kugera kuo Azerbaijan asa furo itaroka kigoine kiu Kazakhstan na Azerbaijan yes Azerbaijan riu nake mundu gwitwo Mathari ni ndakondanĩria nake rucine ruru tondu ndakwirie Mathati wa Cameroon marathiĩte gucera twanyitana niguo Matha akoragwo Dubai no mena itonga ciake ku anjĩrie praise Jesus good morning sasa niko Rabat kwenye naishi next location nitakuwa Marrakech the whole week kwenye nilisahau my phone not the same villa but next week nitaletewa simu koguo eka cia Kenya menyerete sorry eka cia Kenya kiumia giukite muthenya wa Wednesday yes nega kwa kigire deposit riu eka 37 cia kiharuru koguo tutigetie eka 13 oguo ni kuga atia kungiona kana andu atatu moe mundu eka inya takara wa Dubai na Faith ni roire nya by the way for your information Faith ni rari deposit haroete eka ici ni aracokire aracioya cinya na niwe ganjira mundu wothe woete igiri ungienda kuongerera igiri the better cihinge inya na Alex we ni bestie no tukwire chelewa ukapata mwana si wa rivotie nayo mena Iva tutigetie eka 13 eka as I stand here yes tutigetie eka 13 eka ici 13 kungige na andu atatu mari moe mundu eka inya na ongio emwe torikia iwe mweri handu agutinda tukithera Alex Alex no tunegereyo riu ri tumunege kwanja hari akwi na ruwi yes no ahande ndare riu ri yes na niwe gatukiugia atiriri andu Ngai ni kuri we utaramenya kuri aturi tu no ko twakatuheanite mucene kariga go Abishai niko Abishai ne yanike mekire kaime maridi ta president ni mararumereire munene acia andu ni maroro wega guko torere gwetagwo Abishai City Gardens Malindi twanyitana yes na twi Malindi na haha kianda hega shopping center ketagwo Shomela ndoka hetuka no nyuma speed kana akona au matoro nie ndigesongo uguo woi mahaya gitanga giki giakite nyumba thaka hau ri uyu tumukangite community gikaiga ngukuri hau mbere nitho hetukaga haria thitima yambitie ri ngira nitho hega shopping center keke hau twahetuka nigatho kinya handu hariku haha ni ndirenda unjire we CEO no gutororagira thomuthi tamurie tuoka na ndagika cigana kuma Malindi town mukawa wetagwo Baobab na hari ogithie Vasco da Gama bridge hau niho ndamuoya tuoka na ndagika cigana CEO anira we hau 34 minutes very good no uma timekeeper tuoka na ndagika 34 kuma Malindi town nitwanyitana koguo na ndiracikiagia ngoiga 40 koguo ona wenda kuthira 45 ni haku ona igua kuthira 50 ni haku we fata ni uki no tuoka na 34 adwanyita na tuma na customer hari ngari-ini koguo she can testify to that tabo attest atiri no menya ndu no maige asa ucio ni gucereru gucereirwo akinyiriria ngari maguta elezea kinaga ubaga kaka ulikuwa umechelewa mimi sikuwa nimechelewa lakini mwendo wangu pia si wa aste miaka inakuruhusu unajua niko na ule ujuzi wa barabara ubabe si ubabe ujuzi kwa hivyo niko na ujuzi wa barabara na koguo muthiire wakwa tokoroti gwa waku nikio ndiramwira atiri ni ndoka 34 we no oke na 40 uyo ngi no oke na 45 tucamanie ku tutarufilizire sio vitore ndangithie speed yakwa twagiri haizi na speed yakwa lakini mimi neo ndimutete ona no athonge gugukira iyo munyo ndiga idire haha no tucoke nake tutare ndagika tundu akuona ng'ombe arangire kilomita 1 mbere
we ni wamenya guku ni kumbuka style na riri ni kumwikiria ga story keho gatha ya na mundu gwitwo Sekjen ri ugwitwo Ngoni wa Thuitari he ga story merika kuhena ka muthuri umwe ahoire lift kuria Embu akiheo lift ni ka probox camera riu athi aku wai akerwa muthea kira bampu yangu mekeire mathabu kilomita 1 thutha riu akerwa atiri hau twagweterera ri twa nganda ika 15 no nginya tucirikabe ego mwikire atugicoka a very interesting story aimenda akurugamia muthuri ucio ngoro agikinya ri mwena uria mira akomeire ri ari mihohu wakinya hari githurai nigetha acuke riu ri hara nduma hau ngukwira gatiriri tuka na ndagika 34 kuma Malindi town muka witagwo Baobab hari ogithie Vasco da Gama bridge no speed yakwa tio yaku tio ya Phyllis koguo ngikwira 34 minutes ri ni ndagika cirakuo ni ati no uhuthire 40 no uhuthire 45 no uhuthire 50 depending na speed yako ona itha no uhuthire ongenda no uroka wira mire haria turaingira corrugation is between 5 to 10 minutes still depends on your speed are we together? Yes, very good. Fine. Number 2 mugondo uyu tutinangitie eka sio plot na niguo turiga wina eka 37 tutinangitie eka icio riu tuturari horo wa umuthi turari horo wa eka 30 kene kebu asa okay ni hahoreru na si no rerorete ni kumenya iyo weta kebu no tutige haha ambe athie athire kebu muri ferana ni atigirete ciebu muno riu no wanyita horo koguo tutinangitie in form of acres na irari eka 37 as we stand here tutigetie eka 13 na eka kuma hwa twendetie eka riri mwana ithe itu feithia rwa igiri mwana wa ithe witu ari cia rwa igiri cio ni cigana 4 inya mwana ithe itu tuka nake ya 3 cio ni ki 7 ko kuma hwa tuneanite eka iginenge eka 7 tutigetie eka 13 where I stand. Yes. Tatuire mathogora. Thogora ni mubacirire wa kuriha cash. Turakuhe ihinda ria mieri 3 nawe kuriha muigana wa ciringi 500 tu. Na icio mbeca watunengera thutha wa kuriha tutigakuhurira thimu tugwitie mbeca ingi cia ku process title. Nake wa kuriha o kahora turenda buigirire deposit ya ciringi 150 tukuhe ihinda ria mieri 5 urihe mbeca icio ingi o kahora na kungikinya thutha wa mieri 5 ndunakorwo rikitie nundu wa kaundu kamwe kana kagi no wiyarie tukuongerere mweri ungi umwe ukorwo wariha. Yes, very good. Deposit no amera ni deposit na ciringi 150. Yes, very good. na kuma hau tugakuhe tailor made plan mubango uria gukwagirira wa kuhota kuriha mbeca icio itigarite. Tailor made plan ni kuga ati nie no hotage kuriha taringi 100 o mweri na auge no ndihage ciringi 150 ta icio deposit niwe ungiaria uge nie ingionaga 70 kana 60 no gubangana. Okay, wafata hiyo ndio itakuwa tailor made. Yes, very good. What works for you? Oh, tailor made. Bilo niguo tailor made ile kwa tailor made yako ngine ndingi kuigana no muthene tailor riu tailor yako ndungine ndingi kuigana. Oh, si unaona mkono tailor ya haiwezi ikino kanyitire ya ui riu ri namba cia thimu iria ukuhura witie mafu urie kiuria ta riu thitima cigerete ku ndio hii hapa kwa barabara thitima ongerwa haria ngari iri iguru wayo ni kuona thitima ikireire hau mai magereire hau ma 5. Yes, o hau ni twanyitana na barabara ti weyo ikiri hau thitima na mai rio ni bara na ni twakwira kuma haria rami umite guka high 5 to 10 minutes depending on your speed na ni corrugation na ina maramu. Ko guda the speed ya 50 60 70 ihenya ni twanyitana 0798 008 008 0798 008 niyo namba ya ukuhura wetie mafu na indo icio ciothe kana 0116 002211
ororege 0116002211 shokera rege kana no mahurire Madam Phyllis bo shokera yo jokera yo ya 0116002211 very good kana no mahurire Madam Phyllis na ihenya 0725 342 987 342 0725 342 987 Pecheta Properties, unlocking the door to your dreamland. Very good. Pecheta enori nere CEO neta gwatia Madam Phyllis Mogoko. Madam Phyllis Mogoko. Yes. Very good. Mataringi na mukore wa Kikuyu. Ugitwera tweria in terms of business wise scale. Rona ikorai. Ni ali twira. Ndio moria. Hiyo hata hakuna haja ya kuuliza. Ama ni majina inafanya. Marĩtwa matihanaga ũguo. Kwĩ marĩtwa rĩrĩ matarĩ common mũno. Tarĩu kaigua mũndũ ũretwo Iregi. Umenye nĩ wa mbarĩ citũ. Agĩkorwo imĩte gũkũngĩ. Wanyita? Koguo na thingira wa Iregi nĩ nyendaga gũtuĩria mũno no guka arakuire atanjĩrĩte. Maybe it's our property. Nĩ ũrimũ no ngongĩgie kana ngĩrĩa thĩna. Ukesino nĩ riũa. Kana koti ũguo ngĩrwo tigo thingira Iregi nĩkĩ? Niĩ horere. Ma nengera indo ciakwa tene niĩ ndĩbange. Oka ũndũ we. Tugeria. Rĩu rĩ andũ a Ngai ũmwe tũtiramũhendete nyingĩ no gũka tuoka kũmwĩra tũtigĩtie ĩka 13 peke yake. Whatever you want to do with that information is up to you. Arĩa magũrĩte ĩka 2 ũngĩenda kũihũria 4 nĩgetha biganane na gĩkundi kĩa andũ 5 moete ĩka 4 akina Karo, akina Faith, akina Mother, join them. Nĩgetha nawe ũkorwo ũrĩ ũmwe gatagatĩ kaya arĩa marĩ na ĩka 4. Otherwise tũtigĩtie ĩka 13. Wabici ugire ĩkũ by the way? Wabici rĩ harĩa Thome Road, JS Arcade, Suite 25. Kia ũtwenderia guoya ti kũmĩta Thome Road, mĩta Roasters. Tondũ rĩrĩ ngũrie nĩ imagine atĩ Thome Road road icio cionekana kũkĩrĩra icio ti Naivasha Road na ndĩthiĩte nginya Naivasha nĩthiĩte Kawangware. Aca rĩu rĩ waitũiga Roasters rĩ he mũndũ gũka kwame hau. He mũndũ gũka kwame. Ũmenye Roasters wĩ hau rĩ ũngĩmwĩra Roasters rĩ ũmwĩre arore kĩndũ gĩgwĩtwo Mountain Mall. Aingĩrĩre gacĩra kaingĩrĩire hau hena mall ĩngĩ irakirwo hau na nĩwe hostete Magunas. Proceed na mbere nĩho arĩo na JS mall yaku. Nĩ wega kũmwĩra bara ĩyo ĩtagwo Thome Road. No kadri mapu-inĩ Thome Road. Iko kwa map. Hiyo estate. Hiyo estate. Haya ucio nĩ mũndũ wĩna ngari yake ũrĩa ũroka magũrũ ũroka na matatũ. Uri oroka na matatu Shukera Roasters ashukera Thome Road Shukera Roasters ko no uri migweta tukwa bite gutariria wa motokaya ni twa mutari ni twe uyu waguka na matatu Shukera Roasters urugamite hau Roasters ri rora mbere wona nyumba hau yandikitwo Mountain Mall kira farothi hau we hau ri mwena waku wa motho wone Maguna Supermarket ikuruka na pareyo ni weretwo Thome Road waikuruka ni ukuhituka handu handikitwo Loft waima hau uguthie JS Arcade Loft ne yari nyumba imwe ya Ikeno ikihingo Ona mukawa wa njohi. Ndutoire. Ni forma. Okay. Very good. Rĩu wahĩtũka iyo Loft. Building iyo next. Nĩkuo JS Arcade. Wakinya ũguo stairs cia mbere iria ũgũcemania nacio. Tamba nacio. Kũu igũrũ. JS 25. Ndogai ũhoro mwĩna guo na tukiugia ati mundu urenda ĩka ni inclusive thogora ucio tokwe ni inclusive of title deed and inclusive of everything twanyitana tari uyu ukire kuonerwo kuma Germany nithu twamurehe na somo cokia haria twamuruta koguo ni kuga ati wewe ukiwa umeingia hapa umenye thogora ucio ni inclusive of title deed and gutire hidden charges koguo we wanyita warikia kuriha
no taito gucoka ukabithiwe yes maundu maku mothe makorwo me sawa no ngikorwo we nja wa bururi ri na wina guoya wone ta turakuhenia mbica na ki o toguo madam uyu atumwo madam Margaret oh yes ona ino utume mwari wa nyukwa kana murata waku kana mundu uria wihokete maybe ni wihokete baba wanyu mamu kana murata tuma mundu uria wihokete atuhurire thimu tubangane tumurehe ground yes very good koguo ndo Ngai no wega gwikwira atiriri kungihotekeka woe makiria ma eka 2 the better no wete mwe turi andu akenu muno ni gukorwo ati ni wegira kanyamu kundu kuriku guku koguo njokere namba ya thimu ringi 0798008008 iyo ni yakwa koguo wahura ni ukwaria nani ino nayo kuheo ni Madam Nongari wamehura niwe ukwaria nake gutie mundu ngikuoya 0116002211 all right yes kana akihurira Madam Felix CEO yes mwenyewe no menya CEO ni akoragwo na thimu yake hau na ndaramigua koguo in case ungihurira mwe yake kuhura ringi kana andike ndumiriri nguhi andike ndumiriri irari ndikane riboro ashikite ngari ri tukiinduka ni ndamiona yagiakia gatawa i haria thiini ndamiona ngale kinya hau asa rwimbo ruria rurari ho kwaria mari ni mundu ni ararikagira no ni ndirona yakwa ona kwina rwimbo ni ararikagira ni kuona mageganio ma Ngai hau ni hau arari koguo ngihura yake kuoywo confirm ringi kana nima ndiroywo tu no ko yo hau na ndaramiona tuma ndumiriri nguhi na nitumwitikiretie kumioya ria gatatu nini kamuya tukinyete hau na ithi asa we nawe tucoke twire Virginia kuria mwena wa Mombasa yes Shanzu yep nitwakuo tutina kuorota tina kuorota ngia ndega moko thi reke nie njoe guo kwari guo hai Madam Virginia eterera thimu yakwa wahota gutigirirwo na thutha ni uria turaigire cherewa na ni wega tumere indo njaga ni iriene 13 acres remaining indo njaga ni iriene na ni mambitie kwigwatira ni ngumutumira nigetha ndikwenda akanjira Nongari ndungijika uguo na ni uri namba yakwa ndungia ndumeire map iyo riu ni ngumutumira nigetha make the right decision ihenya thini wa 13 pieces ici tigarite achukue ekari zake 2-3 riu ri oguo mai mathira no guo ngutiri hata horire eno tarwa chronometer yakwa ni ranjitikiria guthie break nginyagia next week koguo see you next week na ndirenda kuhoputha icio 13 tigarite tucikane na cio guo tuhikane na cio guo tuyoka ha tuge ne thiru tuge totally sold out koguo no nduike tempted gukua ngengere ngoragwo nayo ini ndengengere koguo mugeni tempt cithire no uga nayo but for now hari ari kiambe ikareho but in case of anything no ni ukaga no juke nayo yes koguo kithukiria hau tuge tutigitie eka 13 out of 37 acres na thank you kuria maragurire eka mugwanja kuma Hawaii God bless you so much kinya customer uyu witu twinake guku ukire kuonera mundu wake acio andu eri uka kuonera na mashagurira we really appreciate mother see you on Wednesday ukigira deposit Alice ndamenya tukiuma hane deposit iraigirira and na aria giothe maroka kana kuya eke emwe we are okay mugondo hutetie barabara eno na barabara eno kuma ha guthie Rami between 5 to 10 minutes kuma ha kuthie Marindi town ndo kana dakika 34 we no ukana cia gubote kana ukana bote pae we muitikiria na no wega ukiuga atiriri andu ni mendete Malindi tondu moka vacation ni undu wa iria by then urona kwina kaheho gakaru okay wona iria gatuvire iria uthie kundu gwitagwo not dry port itagwo riri San Marco kana not San Marco waingire iria ni haria watamu wa boti utwaraga ku Island yes uthie Island handu thia wakuo ni boti ukamba kuonio deep sea
ugacoka twara handu hena kamuthango gatagati wa iria mana wili zinarigetwo niho na ni kuri kundu witagwo Robinson Island koguo we aroka vacation Malindi uge otwarwo Robinson Island uge otwarwo San Marco uge otwarwo Watamu uge otwarwo Falcon Marafa Hell's Kitchen uge otwarwo Hell's Kitchen ndiri haraihu by the way kuma aria turi guthii Hell's Kitchen waimira Ramine ugihuthira ndagika 10 kwenda gwaku no uhuthire ithano no uhuthire ithano ngienda no uge we guko twarwo Falcon kuri Malindi town no uge twarwo Vasco da Gama Pillar no uge twarwo Vasco da Gama Bridge no uge twarwo Mida Creek Portuguese Chapel iyo na kurogota cumbi ni uriganite no uthie kuria Sand Dunes gwitagwo Sand Dunes kana Maburui kabato mere makarogote cumbi na ni wamba wahetuka ha cumbi wamba irorere kwa cumbi rote coke uthie Sand Dunes Maburui riu kundu kuu guothe ni guku na no ukio kirorere. God bless you so much. See you next week. Gayeda. Blessings. Bye bye. See you. Urire uma.